nidako nyitogeni thini wa tafarira ito ya itanya rya modigi tafarira iria imurikaga maudu maria ni mabata hari bururi na makiria hari mugikuyu muthenya wa umuthi ndirenda kuga turita ruriri uri kundu kurathie ngona ni kurikiria kuhitana na tungiaga ucokia rwimukaro tukariraga na ritho rimwe tuhingite riria ringi agi uteti bururi uyu wa agikuyu tukoretwo twibangite kwa ihinda iraya no umuthi uyu ndirona tatulikinya handu tuuragie twarĩirwo nĩ ciao nĩ kwaga kwĩbanga gĩũteti ũũ ndĩrenda kuuga atĩa ũngĩrora wega mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta erekeire gũkehera ũteti-inĩ wona gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ kĩa mwaka wa 2022 gĩa kinya angĩkorwo hihi gatiba ndĩgũcenjio na hihi ende gũthiĩ na mbere kũrũĩrĩra gĩtĩ kĩngĩ no kũringana na ũrĩa kũrĩ kwa ihinda rĩrĩ ũngĩrora wega president rĩrĩa akehera ũteti-inĩ gũtirĩ mũteti o na ũmwe ũrĩkĩtie gũkũrio kabira iria ingĩ nĩ ithiĩte na mbere na kwĩbanga na nĩ moĩ nũ ũngĩikarĩra gĩtĩ kĩnene gĩa ũteti kana nũ ũngĩhokerwo gũkorwo arĩ mwaria wa rũrĩrĩ gĩa ũteti atongoria aitũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya maroneka ta marĩ toro na makĩhumbĩra na mũrengeti wa kabũkũ matakũririkana atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rĩkwenda mũndũ ũrĩrũtetagĩra ũrĩoyaga guoko na igũrũ rĩrĩa rwahinyĩrĩrio ũrĩaragia rĩrĩa rwahinyĩrĩrio no angĩkorwo ũguo nĩguo gũgũthiĩ na mbere Mũgĩkũyũ nĩ eharĩrie kũrĩra na kũmira na kĩgokora gĩthurano kĩa mwaka wa 2020 kabira iria ingĩ nĩ ciambĩrĩirie kuonania nyota wa gũgaikarĩra itĩ icio mambĩrĩirie kuonania nyota wa atongoria ao no ithuĩ agĩkũyũ gũtirĩ mũteti o na ũmwe wĩyumĩrĩtie kuonania nĩ wende kũnyitĩrĩra matamu ma ũtongoria wa Mũgĩkũyũ athuri arĩa marĩ hau mbere manatongoria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kuma ndemi na mathambi matiarĩ na gĩthomo gĩa thukuru no nĩ mahotaga kũmenya rũrĩrĩ no kinya rũkorwo na atongoria na njamba mũthĩ ũyũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ harĩa rwerekeire rũrĩkorwo rũtirĩ na atongoria na rũtigakorwo rũrĩ na njamba ũguo nĩ kuonania atĩ Mũgĩkũyũ aya gũtũrarĩraga na ũrĩa kweragwo Mũgĩkũyũ atĩ agĩkũyũ tũrĩngĩ tũgatũra tũrĩraga gũtarĩ witũ ũkauma na njĩra ihinda nĩ ikinyu atongoria arĩa mangĩenda iturua nene cia ũtongoria na makĩria cia gĩũteti maumĩre Gĩkũyũ-inĩ mambĩrie kũmenyekana na nĩgetha makorwo magĩkũrana atĩ no matongorie rũrĩrĩ ũngĩrora wega mũciĩ wa Nairobi arĩa makoragwo kuo aingĩ ao nĩ agĩkũyũ nĩo marĩ na manyũmba kuo na nĩo monjoragia nĩ kwagĩire na mahĩtia na njuge nĩ kwagĩire na mahĩtia gũtarĩ kuongerera cumbĩ atĩ twathurire gavana kana gavana arĩa mathurĩtwo Nairobi matikoretwo makĩrora maũndũ megiĩ Mũgĩkũyũ mabataro mao na kĩrĩro kĩao nĩ kĩnyenyo kĩnene atĩ tũtingĩhota gũikara thĩ twarie na rwaria rũmwe tuge tondũ Nairobi ĩkoragwo na Agĩkũyũ aingĩ na marĩ na mabata maingĩ na marĩ na maũndũ maingĩ ma kwenda o ũmwe wao rekei Agĩkũyũ tũkĩre tũkĩmenya gũtirĩ ũkauma na njĩra oke atũteithĩrĩrie mbara ya mũciĩ kana ndeto cia mũciĩ ndeto cia mũciĩ ti ndeto cia thoko na ti ndeto cia bũrũri wothe rekei tũcokanĩrĩre tũtagwĩtigĩra ũrĩa arĩa angĩ macokanagĩrĩra tũtakwĩrwo nĩ tũracemania ũtukũ kana tũtiracemania tũkĩmenyaga ũrũmwe witũ nĩguo ũtonga witũ na nĩguo rũciũ rwitũ njĩtagwo Moses Kanyira.